Kigina giki gia ciringi milioni 200 kiruguritio na muoroto wa guteithĩrĩria ahũri biashara aikiro itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Akiruguria kigina giki, gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu augite mbeca ici iratanywo guteithia ahũri biashara nini aria matangĩhota kuoya ngombo kuma mabengi. Twaugwa gutire mundu ũrĩrĩhaga interest ona ndururu nigetha ona andu aria mareyambĩrĩria anake aria nini kana atumia aria nini kana athuri mundu eyambĩrĩria ndarikoragwo na wasiwasi wa ati mbeca nĩ igũciara. Ona kuri uguo aria megukombithio mbeca ici ni moritio matikage kuriha niguo kigina giki githie na mbere na guteithia andu aingĩ. Nigetha hindi ĩyo ĩngĩ wagira ri ukienda nyingĩ kuri icio ri tugakuhe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte o mwaka nĩ ĩrĩongagĩrĩra kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩa ahũri biashara ĩta njĩra ya gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa marabatara mbeca ici. O mwaka nĩ tũrĩgaga milioni 100 tukongerera fund-inĩ ĩno nigetha andũ a Kiambu mahote gukorwo he handũ mũndũ angĩthie atarĩ na title akomberwo 50,000. Maratathi ma kuoya mbeca ici marĩ wabici-inĩ cia arũgamĩrĩri a wadi cia kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.